You're watching Nice TV, the home of joy. Yes, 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 yes. Ori ngi mwiroreri wa Nice TV. Kaida kare hito tere ga ine tondu tiegete kindu. Kare mwari rathi guthira ka no thiku ciganona. No no maundu mare makoraga andu. Kohere thugire maundu mare makoraga andu no makoraga nyamu. Ndirakoretwo ndikuo. No rii I'm back. Ndikuo rii. Hamari tuwa di da shejia, di tono reda kuidire jita go senior pastor. Toni, abedi, nade mudhuri, mutumia dekire wa omwe. Sia nade wa idatu, na tikorotero, neni dee veile. Di tuwa di kanidi na tuki gia vi, every Monday tha keda, di tuwa di kora gotwe hamwe. Nigata tuka hota utereta. Maudu maria tugeragira na maudu macio ni mugwenda turirie muthenya omuthi no berenene yatobe tuhoe nigetha twire ngai atuhe cunjega ya kirathimo ke tuhoe uregitha muthoni tu Jesu ni twakugoca na ni twakwambararia yarahwe no mega tondu gutire ngai ungitae iguru na thi ona kukana kubutigiria mundu ihinya ta waku we wobire thi no kuringana wendi waku kiumbairima mekuru ona kuria kwindumaguo the wenu we wobire na ni wikihumokia indi ciciothe kini twagoca ritwa riaku na twari ambararia na twari kenera riu muthamaki mwega ni turathii kugia na cuu ya muthenya wa umuthi aira tutugana na mwiroreri wakwa gibindi ni giki giareke tuterete Mwamaki mwega retwe cunjega mitambo no tumiga mokoine maku anake mwiroreriri nduki mwe cunjega na kirathimo na noko ndeine gwaku ngai na rona Jesu twana twiga amen and amen and amen riu kindu twiga mwiroreri ni twihoyaga ugahota gucia na andu ingi uria kwahoteka nigetha tukinyire andu acia ngi na hau aria me hakuhi na aria marikuraihu ogishia nyoko tutithitie muno to ni tukuhota gukinyira andu ningi mucio ogira ko invite andu eri atatu no kori we mukari na tugaga ega fiu ni wega mugani ni roye shea tu na mudo cio ngi kongihote ko shea muno nigetha mucio yo ukigie na namba nene ningi mucio ni uyi ni warara magio ne uige wado na kemoi ko kiuga ya mundu muthia giru gutuka na toti gutukure etikira no gendo rututhie na murata waku kana mundu cio ngi mwendaine ona kono mwendo ona konu nie jeta go senior pastor toni jigitro ria dadora jigide muthuri mutumie dia ikuri de womwe na he kathina kiho andu matura mugaga kuri ni akuroterwo nie ti kuroterwo daroteirwo Mini horo da muheiria kijigua ya mami star yani ndio andu makiwa mami star ngimwe mami star yakigira box ayoka gwakwa no ndugagira ngima nie da na andu mangeithi ndigo tinda ngikituma na nie ni juga ati wa gwitumaga muthenya wa muthi ni ngwenda twaririe uhoro wa riria mundu akinya muisho ndio kama na kinya muisho ugakora gutirio ndungi we muisho pio na tondu tukire honoku na ndio muhunjia ninye ndakubezi horo the wakwa ngiaria thini wa maandiko wenda wa bibilia yaku ugori thini wa Luka mugwanja Luka ni mugwanja muhari haria wa 10 no mwe karatathi gaka gagutara niguo twera gutene mundu ina kirikano kiria gia tene karatathi gagutara ni na ba giri emwe na igana rimwe ria mirongo mugwanja na ithano nigetha tugie na uhoro wa kwaririe ndeto ii haha tondu no what is he maundu ndirona marathi makinya handu gakora ihiko-ini andu ni moraganire muno andu ni mageranire ngero reke twaririe ndeto iyo muthenya wa umuthi nigetha tumenye atiriri niki kingituma kana kiria kiratuma mundu akinye muico
kira kira tuma mudu agere ucio ngengero ukiga mudu ni agera mwenzake ngengero na kesho kegera mudu mai mothe ni tukwariria nigetha tumenye mari tukuhota gutaka maigana ona tutigota kwaria mothe na thiri wa biblia yuga atiriri Luka mugwanja muhari 11 awekinya atiri ihinda inyinyi riathira agithi itura rietagwo naini na arutwo ake magithie nake ona andu kirinde kiingi nake akinya hakuhe na kihingo giitura ni ari mundu mukuo wakuagwo arutwo itura na ari wa mumwe na kenyina ari wa ndigwa na andu na andu aingi aitura riu mari hamwe nake na riri Mwathani amuona akimuiguira tha akimwira atiri tiga kurira agithengera akuhe na kihutia gitanda nao akui akio makirugama agicoka akiuga atiriri kamwana gaka ni ndakwira atiri ukira na riri mundu ucio ari mukuo agiukira agiitika kwaria nake Jesu akimunengera nyina mwiroriri wakwa Oro yu tuwana dhoma. Heka lupoto ina atuwe shukuru toko wa. Mugaga Jesu timu wega ni doke. Nyeri yo kiri ya adu watatu. Na kaheka moshi wa naini. Mutumi yoyo. Toigo to kiro kebele. Are wa adigwa. Na. Dari muanogi. Are yo na muna wa mumwe. Mumwe ne kuwa dari kagi. So mudhuwe ni ya kuwete. Nake. Age tigwa na muana wa mumwe. Nake muana age kuwa. Mutumi ucio ni akinyire muico mundu wanakuirwo kana mundu wanakinya muico ni ndamenya he mundu ndirariria wanakinya muico piu mihagire undu ungi andu aitura magiuka angi magiuka kumucakaithia angi ni kumuthekerera ndukanire ati riria wina thina ni andu othe mokaga nigetha magucakaithie kuri mokaga nigetha mone cia kwaria kuri mokaga nigetha mone cia kuheana iuri Mwana ni akua na amukui makiuma na thutha mathi makamuthike ni jeshi horoce tuthire maundu mau tuherie no riri o makua mathi magathike as usual but kwari mundu wari na ruo handu kwi mundu wahinyirikite wathia guthika mwana wake na kuri mundu wari naga taru ni kwira thinu wa mathiko ni gukona andu mihiregena andu mbere ni yakuire a mucie na kuwa mucie ucio kuri cio mena ihoru na kuri angi matonata kuri undu kuri arata makuagirwo na kuri thu yukaga kuona kana umana taru hei ngudariri hangi go horo wa mundu etagwo Joabu ora gana na riria aragire cimaigwa gera ni kwagi na thina tondu ona keno wariraga kuri andu maninaga mundu na riria uracakaya magakorwo magicakaya nawe mutumi uyu grupu ici nyaciari kuo tondu ringi kimwona kiu gitiendetwo ni andu othe onake ndendetwo ni andu othe ningi gitiathuirwo ni andu othe onake ndathuirwo ni andu othe koguo ri riria mathiagari amwe mena gikeno aria angi marathiä wä ra wa kaida guthikana no he mundu wahutitio he mundu wari na ruo ngoro he mundu wakinyite muico no riria Jesu akinyire ahutie gitanda othe makirugama na riria kwarugamirwo akiringa kiama akiriukia mwana na nyina agicokerio mwana ucio riu ri mwana acokerio nyina ri ndienda kuimagini gikeno kiria kiari na nyina toro rigi ona rigi onake ngucio na nyina yambite guthituka na kiekora no riri mutumi ni akinyite muico na andu makinyite muico umuthenya wa muthiri gunde atwarie na inyue he muinwa ro buraigire ati gwathuka muno kiura ruga unge na iyo partner he handu akinya wone ta mukugera na ngero ni wego mweherere ni mwega wale mune ku ne kunyenyeke no minya no le mune kwenyihia no mure mune ngi ni gusuvu maundu macio muri ri eta mundu wa gatatu aga mwethe murata weke ure maiguithanagia muno aga abo mweherere to ni turaigwa maita maingi tariu njuraga no ni cingihire muno
Rero hakia buya mundu roragire mukana ari yuraga. Ni toigwe muthigari uroragire andu eri atatu na kere yuraga. Ni undu haki. Kire kigituma ukinye muicuri no urage mwenzako niki kana wirute muoyo. Ni taru taru tare higo ditumuno ona rutha ici bado turi kuo ya COVID. Na by the way COVID it's real. Ona koni turi ru matatu inde tucoke guikarage kama kawaida. We hoge we shuge muno tiga nacio ngi we we shuge haku. Turahingo ya COVID, kuri andu maruzire mawira, angi makiruzi mbeca, angi ona muturire wao ukigaruruka. Ugakora mundu ena stress, mundu ni akinyire mwico, mundu ni ahatikirwo, aremwo ni guthii na mbere. Ti kuga ati, rĩu he mĩaritu ugaga turĩ anake ati kunĩka kwa mwĩko tiguo mwico wa kũrĩa ngima. Ti kuga ati wĩra ũcio nĩ wathira, ati rĩu wambĩrĩ kũhe stress. No. Tiku gati rĩu tondu rĩu mbeca nĩ ciathirire ta rĩu harĩ andũ maingĩra sako-inĩ cikamĩrie mbeca ciao kana ũgathiĩ handũ ũgakonwo mbeca nyingĩ mũno ũkagũra kĩwanja kana ũkagũra kĩndũ mbeca ciaku cikora tiku gati hau nĩho mũico mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte mũico piũ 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 na ndarĩ na others wega wake tuwe etereire o kuona mwana agĩthikwo na ariganĩre ũrĩa athikĩte mũrũme no rĩrĩ ndamenyaga no haimire kiundu no haimire mundu ngiukario ki mwana ona ndui kana hau ri station ye uri thaici hari undu ungiukocenjie tiga utiro kirona te wone ruwa te ru mbeca ni ciathira no akinya mwisho no ki mundu maingi muno he kiugo njiraga andu maita meri ayubu indu ciake ciathira ciothe erire ngai mwathani kiugo o kimwe tu mwathani ndukananyi ndunye muoyo niodo ni amenye karuciu ri bata gukira umuthi na thino ri munene we haha na thino ri munene turona guku ihiko ini thiko ici kana ugakora muturini wa mundu tuthi kuga ihiko tondu nginye kuri andu matahikanetie andu ethi ni urakora mundu ni arakinya muico kana mwanake akorie muiretu muiretu umure hoka igu mwanake ni anyua dawa ni ndingenyua dawa adikanywa adikwera nikio kindu kia mwisho gukuthino ayire gwira maita meri ni ugwativena tagetiri ki muigagirira andu nikio gikorago githina muno na no wega uthiuri ciega ni ndona he my brother wi haha tumite de mwanake wita go Peter Mbuthia araiga pamoja Isaac James bari yako pastor tura kunyita wega muno kuma mwena Nairobi CBD no wega tuthi tugiciaga ona ukinyitaga ukiraikagi no gitaga andu aciange ni thohoro tuthi tukiaririe wega riu ri thohoro wa ukinya muisho ndogikinya muisho mutumi uri akinyita muisho muthuri ni athire mwana ni wa mwena ni akinya muisho riu ega group keho na group ga katika riu na no kega na no ka ngai ngetwari uri akuri akufu keho ukoraga agya thina wake athia kwihingira nyumba no ine jira mundu umira kuri andu aria na andu andu ni indo thio aria na andu andu ni indo tondu once wathi wehingira nyumba hakiri cia bageria kuhura iriu koni riria ndirari acha tiga na meciri maimaingi thiwe the handu uikare thi na ungihote kata thiwe the murata waku kana ethe mundu wanahitukira mathina kana ethe mutarani umwe oke agutari akwiria tiriri indo ni cia guthira na gutiri hingo ituraga ni akora mundu ngi nake ari gitonga na ringi ari na indo ana ingi muno twanaona mundu ari na indo agathi ringi guka happen kiundu igathira ukora mundu ci acoka na thutha akambiria kuyagira bata akambiria kunywa no ni ne jira mundu kunika kwa muiko tigu muisho wa kuria ngima muiko no uguri ungi mundu mwe no guke kiundu kinene tagi kigia korire mutumi oyu na mutumi oriri akorirwo ni Kristo we erirwo tiriri ona datidia keria nake we no gitanda nyitire amenya ruo rwa mundu ucio amenya kigiriko kiri kagirika ni mutumi ucio akimwira ni ndakwira
kamu wanagaka, okira. Umudhi na guo, mikuwe tori rio horoshi umuno, tuti kukinya muisho, tuti kweruta muoyo. Kani nikuraga? Muiretu, na sana sana diwe neki geto mbaga. Wakawa muiretu lege, mara edogo na muanake. Aigo muanake ni yogo mahanini, ukayu muiretu nieruta muoyo. Taruna hai muiretu wa university tuwele akuona, woko ngeda ini. Akeda kweruta muoyo, niyo doa muanake wake. Shukuru adhile kwa dhawa mae, adhile doi. Dabireki shukuru, oke wede ya dogo huko. Huko kweda na weda ne ginyobo eke. Huko weda na kinye moisho. Huko weda na ginyo weda kweda na weda ne weda ne weda ne maite igana. Muliri. Mwudumaya muve. Mwune kanido wa kedu kemwe. Mwudu wa gikinye moisho. Huko we desperate. Osho kenjito ni depression. Na dukane tikire mwirori wakwa ugikona mundu ni akinya muisho dukane tikire ati mundu ci ureke ikari roguo onako ne family member thie mwethe no ruthe na witu ri kuri andu makinyaga handu riria wagwa hau ni ho makwaragirira wega muno I ru na mwirigorere ne ngai ona ni aratwitiagira muno na ngari yo yake woke gutira akinyaguo kuri andu Matende te kura garago. Naturally, matende te kura garago. Kuru matende te inegene. Secondly, wana mwenzako agwa, waberi ya koro garoga. Ni mwure kerariye, ya gado, agado. Beshe de te oiki. Gariago de te oiki. Nyobake te oiki. Yodushi gishio de washo kakone hene shiaki. Yuru itani na ajira. Wapagiri kuga, Ugiyo na uguo. Tareu, take tu gea horoa. Gehudera hujia tode muhujia. Muhujia kanita egi heta niye egue. Kana, tobe tu gea hako rugama. Ea rugama vega. Utuka na waho ya goma. Kahera hinya waho vira. Nige agua, nila agu ide. Emudo ide atirele. Vega wa aduwa de diyo nileko kire de kia Musa. Vega wa duwathe no ni uriku kirindikia Musa vega we koma thinjire ugetu muitangi na muimogetu ki uga ugira mukagu okerwo ni wathirwo mwaita ni okero ndungigia muka tondu andu athi no ari amwe na ndukana ke mucie na bezi cia kugati ngania ahana kana Nganiye ni ekire na inego wano wetaka mushi waku dukana kinye mushi ugete tadu ni okora rege family ine frani wakora muiretu ni ahika kana sister tugere for example sisters shia kide shibere tondu marriage nyingire shiri ha thena okay wito kiuga ni rike ni dikahika ai commission ta wana ni ri ni dikahika kana Yeni ugakoraga yeni arakompia maisha make na mamundu ngi maisha maku ni maku. Ndukabiri kugati umeni andu othe tondu kwangani ni gwathukire. We ikaram thondeka mucii waku. Tigana wocio ngi. Ucio ngi tokori ngi ndwe heru faru. Weho mundu obiru aruto ru faru. Mundu ne thia gwetha rwake. Ohata gwetha runene. Ndutore rutheca kana uri ndwe ukuiganira. Agena ujigo makiugaru wa onero wa nyuru wa dhufu. Nimari tuera wa nyuru wa dhufu no. Ndona woku wa dono maroka. Ndona modu wetu Shaz Zuhura. Area modu wetu mirimpora kato terete. Esther Hadase woku. Mirina keuga thanks girl for your invitation. Nime come. Nona wega oge tuetere adu wa shiage. Nieta tuterete. Tumije tenere. Jitumije kira kinya adu maga kinya mwishori. Uwe kono modu nieruta muoyo. Na niaruta mwenzake muyo niki. Tulo tere hadhinu wa madiko. Mutumio shiori. Dari muwa noge. Nare wa adiwa. Uwe no ukinye mwisho kira mutumio oyu. No ukinye mwisho kira mutumio oyu. Tono mutumio kwa liye mama wapio. Akinye te mwisho pio. Tari unie kura karege. Uwe mutumia. Kana hadhinu wa kehiko. Nira kura rege nira expect ma odumane ne kumahemudhuri. Nige makaka. Uwa kwa mwudu regini ya rairu tamuwa yo.
kana ni athie ari ciugo ndu itari na kuriri acha tigana maundu mau mothe eterera ngai ndoi dagike ngire gukuhana mutumio makiuma kihingoini to itora riria mau mau makihingoini mathie kaburiini noe ndamenyaga ati kihingoini hau kihingoini kihingo kiria atuiri ahitukagira kihingo ringi atuiri atharoraga kihingoini ona ingiona teciragia uhoro wakio no hamuri ukirie muturire neguo na no wega ugathie ukiraikagi mucii uyu nguoga tukoragwo na tv mucii ikeno wa gikeno kenya na youtube turi okuo na kundu guku ngwira ni kuri mutungata ma mihiriga na mahiriga ni tukoragwo na uhoro wa pa ungienda macini cia kumemerekia nicio twitaga pa ata kuria pa ni ndu macini cia kumemerekia twina cio guku na omuigana uria ngienda wenda cia crusade wenda cia event cia gicagi tariu ni ndiramenya he mundu weekend wenda igongona na no wega gitu promote na maundu mothe guku ni mari kuo ni gukorwo na production ya nyimbo twina producer mwega muno mundu gwitwo Jeff na Jeff ni ari twira kiri gitumaga age kwaria guku cecira ni tukumenya tondu akiendaga gukitangatha wira wake guku na no wega tugigutangathagira ni tukona production cia nyimbo video shooting ni twikaga mundu mothe mucio ni kuri wenda ma MC ona mari o guku wenda andu akitari ona turia nao guku tondu mucio ni mucii munene so tumaha hari ri mundu akinya muico wagiriirwo ni gwika atia iwakinya muico riu ni tugibibi ni wakinya muico wi muicoini waku gutiri kindu kingi wetereire guti andu angi wetereire umithio ta riu ndikana uria wakinya handu ugakorwa ni sapa na nduri kindu ugathii uriri utari uraria na tikwihinga ugathi toro atari uraria utuku uraihaga maita mana na araiha maita mana mau mangi ni ndirakikimenya uria agicoka ugithii tondu uigarwa maita fote riu ri mutumia ni akinya muico na mwana ni athi guthiku kihingo-ini ni hwari riu mwiri wa mwanake ni woima kihingo-ini uthii ugathikwo guthikwo ni guteo ndu kana tiri ukirwo ati he githiko gitio hea ugia guthikwo no gutiri gitio gikoragwo hau ta riu kwanyu riri ugathikwo kana mwathika mundu muigua andu a Nairobi methambe moko mari irio we utigagwo kahwa-ini kana na hau kienda mugunda andu a magikinya buroti kuri mathia matonyete kirabu kuri mathia matonyete mbuciri arenge magoka Nairobi Express na he karugano gaikara ngundu hau mathiko-ini thiä kamwana kaigua reke ngwire riu tondu nyina ng'ania ni watigwo ithuä ng'ania rarä murata witå nä tå rä å kaga maingä mau makome maheni kwaimirwo må ciä hau atiga kwaimirwo ona ithuä ona ni ndanakorwo ndä åmwe wakwaria rä ngä mä aritä ä yo na twaimira må ciä hau kå rä ngä tå gacoka kana tå kamenyaga ng'ania twamå thikire kå na harä a tå ticokaga koguo rä nä getha tå hote kwamba gå thiä mbureki nä ngwenda å njä tä re andå igana ona tå kä tå menye tä rä rä tå gä coka må ndå akinya må ico rä å ngä kinya må ico rä må ico piå å igå rä gå tire otherwise wagä rä u nä gå kora å kana wagä rä u nä gwä ka atä a na nä ngwenda mwerekeri wakwa tå gä thiä mbureki tå coke tå kuria gä kombe kä a maä nä getha tå menye å ngä kinya må ico nä atä a wagä rä irwo nä gwä ka no ndagä ka igä rä tå coke tå cokererie må tå rä re nä å gä aga cama rä rä a mä ciä ya ihanda thä na wanyu inyuä arå me no harä a pointi ya mbere atä nä mwaregire gå cokerera thä inä wa image ya ngai nyitanagä ra na Ben Thiong'o mena Sara Titus
Thini watafarira ya kuhada mishi. Uruwa wenyihia muduro motari mwenyihia. Na unu kwa wati wa ukoro muduro matari mwenyihia. Niwe atarira kwa. Nogwa hikutiri higo akona mahitia mbake. Ni oro mudhenya waga tano. Thaa imwe nanu dhuginya thaa idha toshia huaine. Thini One Nice TV mushi wage keno. Reke tuhada mishi tui hamwe. TV, the home of joy. Yes, to a shocker, you're a gay. Nah, we're a mushio, it's a mushio, nice TV, mushio, I can't know. Nah, no, ega, we're to tell you, I do. Uri, not to you, what really? Mother, I'm not to my domakin, we shall give you coroner than I hikoine. Mooka trust in Oshiogi. Kana ugakora mudu na depression ugakora ringi mudu niethire na ku ona yodo kana urefi by the way johi murefi mamire gato johi urefi wa fagi wa ndu nicitumaga bara chemisi kana gero chemisi sigerano uri deke tugeri wewe mutumia wi mutumia na haha atumia ni ndimwiraga yega mutumia ni wakaga mucie na mutumia ni kwenyihia although the question ni hinya muno kwa mutumia ni nyihia no atumia ni nyinywa ka mucie atumia ni wega ungigia na murata omwe either you are pastor kana murata ogi owe adage kurutira thiri yaku kana mudu ungiituru kira ngoro yaku tondu ungiga wihingire nyumba rii uikaire thi gucitani ni ahiukaga muno na niwe kawaida mutumia ni aragia ciugo nyingi muno twira mutumia no aragia ciugo ngiri twedi he muthenya na agikira e oiki mudu muingi muno no mathuke uri ni wega wi mutumia kana wi mudu oro wothe umenye tiriri gukira gukira tikwega kwa mwari gukira kwa mukiri kwa rite tene niwe withe mundu aguciaga ndito ici nake mundu utage kuanika mundu utage kuruta nguo nikitwega guthi ugiciaga ndito cieku na mundu ogothe na nigetha micino itu tariu hega thina geho thici andu nimaturia ciana cukuru ugakora muthuri ni ahuthira ciringi ngiri mirongo magana ingi na ciana inya cukuru nawe mutumia ringi ndurenda kumuhe nginya chance ya kuhuhia igwitu ni ramenyo na ndurega gwitu baba ni anda gwakirwo acha muru ni roga itu gwira shushu wajo kana korogi ngunu cingithi kuria thamaki kana ciura ruini itie ba kwanyuka cithiete ruwi ciaba gwikinya kahiga ikaba kuroa keruru kimwe na uriku ciminya kuria keruru kiri nigetha citikamakie thamaki na keruru nitukiritwo ni cucu wa njoka na karogi ngunu rekei tutige gwita gwatia kuhana ta turahinyiriria thuri rekei tutige kuhana ta kuma press ona yani muthuri ahuthira ngiri mirongo ngiri magana no ni rashoka ukare kiundu kingi kindu kingi kire hathe no yu fitina machine fitina heto fitina tuho tukora gona arata na dini garato the arata some friends kure mudu onaga ringi mushishu wa kuikaire ugu ikaire ni ciragia muno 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 uri age overthrow thirikari yo mushu tuke bake ni ringi ni thia akora muthuri kamwe mushene kana akora mutumia kamwe mushene we nayo kari ukao kabiria kwa stress thini wa nyumba ukabiria kwa rie muthuri uru na reke ngwire no muthe ni gukumburira ngwire we mutumia uyu othikirie wega riu reke riu ndi hatumia woti kindu arume mathuire na athuri mathuire kindu kia mbere ni negene ria ciana kuririrwo ni mwana kindu giake ni negene ria mutumia ido ici cieri ni tuthuire
piyo tonwe de gira mudrume na diona kenyuba maudu maya meki kaga ni mega muno ukiaria tondu mutumia arakara ona ne ugothoka e gotha ngome no ndi juraga juraga ndi juraga o juraga piyo nathi kuthoka orana ri oigo urego riuri eketu tige tiriri maudu maya wothe mahanika Deke tuti gotida tuke bishana. Dio ikarethi. Dio ikarethi. Dio hoe. Todo, leunige mahoe ni mare hinya amu. There is a power in prayer. Nikule hinya mahoe ini. Na dhinda mito mune ne muno. Oka gatha iria. Wai uo hoe. Kanoi wanego shia detu shia kuna modu. Oka rega. Aire tunaoka na aduwezi areme mashukuru. Aya mema shukuru. Weda kuwa avoid stress ishi shio the sheer relationship. Avoid relationship oyo the. Oyo the. Hey go, tuwa ilagia na mudu weta kwa Jeff. Producer. Ito woko kwa nice. Tokyuga. Nwa yune kwa mudu wedo 100%. Nwa yune kwa mwe 70 yunga tigiria that. Na mudu weto bedhi. Na bevi hari yori. Mane nito wakona ave. Na bevi na mwodogu yetuo. Eta kwatia. Breast sisil. Nito kire na kuhuhani ya kwari kune ne muno. Tukira na yegati yeti. Hii. Dugi niko ya mwodo edo 70. Agi niko muhiga na kuhiga na. Hii. Ginyi hado hape ginyire. Tukira woka ni nono wegan. Leuri. Kaudoka kari. Kave edori. Na kaduka kaka ukinya yani wakinya ni kugera na ngero wakinya mwisho koimana na kikiru kiebere koimana na ukoro gutie ndungiro na mwega ona hanini ukona gariwe ni ukinyire mwisho na gutiri mundu ungi ungiariri teruko kondirona he mundu retwo MC wa githomo arario mechere wa pi bro Wai woka, miri niwe kaya kamono. Dono geta ani miri, geta zipio, geta saranjeri. Wala moria kuria mari. Toke itu menye wakinya mwisho. Haya, kuria do gina oleke na niwe kaya kamono miri. Na moje tekeri yetu. Atene jute yati kuma hinyere liyao. Ya dhuli. Yehe. No. Ne miri leke gwire. Wewe miri wewe miri mpole wewe my daughter weka ile tukakuwa vena wanyu ni omwe shito siyakwa ni usia mudhuri uta ni idhila abudhia siyakwa ne shito na nyina abudhia no siya nyina abudhia ne siya kesh eo iki diju te siya teto uragira no ya hewe ananyone muna adho kuma nanigiro yu wage kuhujeri naga kuwele gwera kama itamere matatu Mutumi odo ikaraga nyumba ete ile kureherwo ucio no agere ngero raithi muno na nikyo yoni ngira tumi umai mugathukume manyira ndona masemaina mama Tiffan ni akaga tuned ni akaga muno ni guka tondu twari ri horo ari ri ni mundu akinya muisho na nikyo tuma mundu akinya muisho tariu toki ga gamiri mpole hau ri ku furulisho wa Saudi eh ni koraga ringi mundu ni athie furulisho kana degi ni guire ati ungithie wabiri kona boss yaku yeka riwe menye ni wabiri agikuo ni jabiri agukuona andu wangenirie muno nana wega I big up my daughter todo hari andu igire ukira mundu atiriri thie we uke te otiri we kenderi uguo ya Kenya ni andu ni ni guira ga ega fiu mutumio akinya kihingo ini ndamenya hau ni ho ngai wake angitungania nake Wena ya na umeha odi Saudi. Uwe moko ini mega. Tone ige mwono maragwa moko ini mega. Uwona. Tika utiro ke stress. Ate nubira ni rathi riri aga maudo ni maraekire. Igira adege. Thie. Ira aga iwaku wa kinye kuo. Judhufu. Aye kinye fori wa misiri. Uwe adhi itako tuwe kago. Bo. No are mamu wadagi. Matia menya gande vira aga ya rathi kutodeka. Uwuri. Tika utiro ke makio ni adu. Tika utiro ke yari yari. Yaga, weka, jeke, ukura ke mwodo alazi kukura dawaya, bea.
Na. Haya bia. Ukakarwa mwana ene omutu wa bia riu. Ukorio kini ngai. Eh? Ari ngi nao ni ari maraninana. Ugakora mundu ni araharirya hitman. Ya ni wathi ukomboraga andu nigetha urage mundu uri ungi. Tondu ni ramuonire ihi thiko iciena asha. Mhm, na kaitu tigia andu itu. Na kaitu tigie. Kindu kire gituyaga mucii na kindu kire gitumaga andu ingione makiuragana ni kwaga gukorwo na mundu ungiaririria nake. Mundu ungitereta nake. Ikarathi ungiremwo fiu uigwe piu piu no wakinya muisho guti mundu ungikwariria. Thikanithaini turia maru kana thie mucii wihingire nyumba rira piu iyo ngijira igwa kurira ni njira mundu tia kurira hindi kwikwira uguo ni njira mundu rira thie turia maru rira piu tondu kuria ni therapy friend na kindu kiu ungirira muno he kindu gikumaga ukayoge muga kumwo ni ngoro no ngimwo ni ngoro mundu no guthira mathiraga mare marakugiaga riu ri wakinya muisho ri ikinya ri ariko riria bata muno haha na ni ndu tuyuthariri muthenyo umuthi wakinya muisho wakinya muisho etagirira mwathani tondu andu ingi muno tungithoma mana kinya muisho thiini wa bibilia ni uiguaga ringi mundu ni akinyire muisho ta ri tukiria uhoro wa mundu gwitwo Juthubu ri Juthubu riria ari irima-ini ri aiki ni amuru wa nyina ri Juthubu gwiciria wega ni akinyite muisho na ni onete gutiri undu ungi mwega na ngia muririe ringi Juthubu ni ngai woigire angi oigire aca ni kwira ndeiraga na ngoro yakwa ati ringi kwi ngai kana gutiri ngai thiini wa maandiko ni tuigua nginya gwika gakenge ka Jairo karia kariukirio no Kristo na riria Kristo akariukagia ri he maundu ekire nda invaitire o mundu o wothe na niguo etire ithe wa kana na nyina wa kana na Petro na Jakubu na Johana magitonya na makihingira andu igana rĩu tu mari andu atandatũ koguo ti maũndũ mothe mũndũ athiĩ akĩganaga ti maũndũ mothe mũndũ athiĩ akĩra ĩhĩ nĩ ũramenya eca niĩ thutha he mũndũ ũndeithĩtie mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũndũ ũcio nĩ arangenirie mũno na aranjĩrire wega biũ maũndũ ma gũthia ũgĩthere ũkĩnyũragĩra mũndũ o wothe ngoro yaku ti wega na na madara ndona ti wega tondũ andũ aingĩ mũno twona therera ngoro kana andũ aingĩ mũno twone nyũrĩra ngoro citũ nĩo macokaga gũtuĩka namba nene mũno ya gũtũhũra na maũndũ marĩa twamahe mũndũ twamathereire ngoro ta rĩu no ũkorwo you are not in good terms with your wife na muko ringi ni murarehana iguru wega no gukira no ukire kana ethe mundu utangikuruta nguo na mundu gwitwo mutumia uyu ari akinyire muisho twira wega ni maandiko ni ari na andu aingi muno mamumite thutha mathiaga magathikane we acokie kĩha nyũmba na by the way angĩethire gũikaraga elonly mũno tondũ rĩu ndakĩna mũndũ wa kwaria nake nyũmba nde mũndũ wa kũrugĩra nde mũndũ mangĩcia mathĩna na nĩ akinyĩte mũico no kiugo nĩ atĩrĩrĩ harĩ akinyire mũico hau nĩho ngai nake ambĩrĩirie tondũ rĩu mwana cio nĩ arutĩtwo nja ya kĩhingo nayo nĩguo athiĩte ũguo
nigetha mwana ucio gathiku no kigo ni atiriri wereri akinyire muisho akinya ki muisho hau ni onake ngai yambiririe ndirona mama Tiffany no wega tuikare tugiciaga I to tell you to ha gura ha gucia ti undu munene we na gikondo kuona muno ri we tu krikia wa gucia wa krikia wa gucia uri kwenda kuona ni kuona ri kwenda uri te kwenda ni kuikara niguo na no wega dia kuona yo iki kindu kire gituteithira kyo muno ni gucia gucia guikaro giciaga uikaro giciaga maita maria maingi eh uko ndrona andi shiro iga watching Hmm? Anshiro na no wega tugere tukimenya maundu maya muturire uyu ndungihota guikara we wiki muturire uyu ndungihota yani kuheaga hinya kuga ni ndingikara na mundu no ti wega he mundu higwa mutuikaragite uguo tukiaria nake Jumuria kiuria. Na ene kwa doja kire kiuria kikiwe uraji idore la. Na maichi. Maichi. All the way from US. Anewe kato ile westate yiriko maina. Kapa kato ile westate yiriko. Na oje tina mwodo wetuwa kajembe. Kajembe na kende dame nyari yoko. Kajembe. Ankamuaro. Mari Amerika. No ego ikaro gitwira state iri uri riu ri murushuge to ikaraga tukeri story una keri ni ndamuririe kiuria na kiri giki ni ngwenda onayo njokerie aha mitambo ini na gimuria higwe mweri ungiukira rucini kiroko ngwenda onaye mundu gwitwo werekeri wakwa Ojo kiri kiuria giki. Mina aje kure gwitago Obama. Obama na mudo wetwo Jamaicanize nake kure gwitwo gwitago atia. Sitos. Yes, ni arata ko theme kure America. Aga bakori na mugakirehega. Uri kiuria ko ni giki. Okira rocine, rada tori thuo the riu. Ukira rocine wokira rocine ukiuma nja ya gate kana tuge okumbroti uri ku muikira na andu acio angi ume wage mundu ume gate ineja wage mundu umagarage o mita ciganona wage mundu tariu tuge rengi wi kuruta bangaine shopping center ume gate ne wage mundu uthiuruke nginya shopping center yothe wage mundu uikinya banga ine forithi wage mundu uikinya muthaiga wage mundu ucoke uingire Nairobi CBD gatagati kuria ndirona mundu gwitwo Isaac James ari wage ona ukana ukana u ungikatia ungikatia yani we wokira wakora yani we niwe uiki we Nairobi kana wethino ungikatia niguo tondu riri ungigikutukati ni uguki ni ukiuraga ri kana ni ciongiri ni ndu ni wakora ti anga ni ekiria anga gwathie ri thino ndungihota guikara wi woiki thino ni tuikaranagia na andu na nigwenda kurikoganaizi andu iria atatu haha na andu aya ni andu a bata muno na mwerekeri wakwa ni kureka ndimagwete tu tafadhali mundu wa mbere ni mundu gwitwo my lecturer witagwo Charles Mwangi ehekurutwo maana yake kuria na hekigo ajirire ajirire thiini wa thi kindu kiria kia bata muno ni ngoro yaku guti kindu kingi na nima ndaro cigo icio ngina nima tondu ukoraga andu aingi mundu ni agire hope ya life akone ute ngoro
wakoro ngi ni agira harai opia raifu ukona mundu ni uraga ciana bikaku akoraga mbere wakere wagatatu gacoka keyuraga umuthe dauga ega fiu ungeigua wega fiu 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 ni okwiruta muoyo ungeigua ega ni okwiruta muoyo tafadhali endo tafuta mtu akungia naye diwethe mundu guikara thi mushire nake mundu guiturukira ngoro yaku tiga kuhenio ni meshiri ati odhie kirafu todo sometimes influence ya drugs kyo the drugs need haga vena na higo dona ga odomu nene either oko utwiki addicted na drugs kana alcohol kana shigo tuwaririe odhie kagere gero niwega ogithio ikare handu wethe mundu na mwarie nake ndona mundu wetwo John Warea Abethi John Abethi ni no kumenya andu nimathire nimagire guikara thino mathie ndatiguo ndi woiki John ndo twire atiriri ha twire fiu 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 no wote guikara thi wi woiki andu nimathie othe wokira wakora bro gutiri mundu ungi utiri mundu ungi wi woiki eh kugwa bi menye akone duka uti duka ina mundu ukwekire ukwenda akorwo ni gari ciothe ci guku ni ciaku niguo akone news uti mundu ungi ota ku watch ndungiona news wi woiki thino ujira maisha mwake kwa mahana atia Johnny eh na thino ri munene haha ri nani njugaga wega thino ri koi munene andu haha ni kwaga guitururuka yani kwaga guitururuka kwera mundu wa guitururukira mari murangerera na ni njira mundu thwakire wi woiki haha no nginya haha no nginya warie eh ukira wigere ngero ningi ugere your partner kana ugere ciana cianyu ngero mucio nguri ni wa Nice TV mucio ni tukona maundu maingi mega na manene taru ni drona mundu gwitwo Johnny ate veno ona ido ciothe cingithira utigo uyu woiki andu othe mathire ndungihota kuiganira koguo ni wega uthii wethe mundu wakinya mwico tiga kwenda kuingira ati kwiruta muoyo kana kuruta ucio ungi muoyo he ndereti yukaga guku itagwo utanarika wendo-ini mucii uyu wi bindi nyingi muno utanarika wendo-ini ri tamba utuirie mundu ucio mwi nake iyo partner ni mundu muthamburi iriku kindu kia mbere tiwega gukuhikira mundu wa kuruta temba na ihenya na on coming Monday ni tugoka tuciirie uhoro wa irathinya cia andu four personalities nigetha tumenye kamwira uthiite kuhika wambi utuirie mundu uria urakuhikia na mundu ureka atia John aranjira atiriri John aranjira John atwira no kuria gym na gukoma wira no kuria gym na gukoma John tanjira atiriri ona wathie gym wi woikire wacoka gukoma ri mboga ri nyanya ri ukienderio nu Bernard Njoroge nooka ati ndugiikara thi no wi woiki Tony niko ndani nikiwa isiri mathiriza namba 9 wow Njoroge kuni kundu ndu twaturaga Njoro ngwiciria no munyitirire mwaro mwena ucio wa namba 9 ekaritwo tutwagwitaga na no wega ndiga gwitira ha mitambo-ini twagwitaga ngurue
na no wega ndugi kathi no wiwoiki nima na rikituri gatiriri Bernard Ben ni wega muno withe mudu mudu marito ha na nikijira mudu sometimes ti wega koikagia wife marry a friend wife and a friend imudu ngoikara thigu mugaciende to nake tondu ni ukoraga ate guthiega uikara ngo yoiki uikara bi woiki ati bi ndugire gutukana na andu na taru Bernard no nyedo dikana tiriri no nyedo dikane muru tutaka kivathi wale wanaguku gatundu we atura ikara gita murugi no hingu muri kwagire thina tondu ni akoriu ni kaundu na kaundu kau kabidire akinya twaririe riu na ithwe ni tumugarurukire ate miri Miri mpore ni kondani ni anishiro. Oh, erika umamu. John ya lagi atiriri. Udhiye dhoko. Goya idoho. Yes. Sikole hono. John, sikole hono. Miri lagi atiriri. Nita anini nyede te kuwari ya muno. Digiota go ikara de wika. Nifanyage na yusume kazi na nani. Public na yusume ka. We miri ne juwe. Wewe na gikoro kirete hado. Kedu kebe giaba kuhura. 999. Jiti abuance. Tome toko tuwezi vitari. Tome wewe na okoliwe muru. Miri uke kwa kirete wewe na okoliwe muru waru. Hamuro je mo kirimono. Muru iteko weta hamuno. Giana hado. Anishiro ala alia muno. Wewe menye. Hako tiko ina. Kanuwa kaa nishiru kwa kwa ido hile. Korea. Na kuina. Kwa hili dagiali shiko magana meri. Deule. Donata reka chitota shiethira. Na mweleka liwa kwa haa ninyo nare mweto hanyo kagia daika. To dona digeti daika idhatu haa. Benadira ajira. Gurwe ni jina ya zamani. Toni. Leima nete na mashangi man soro. Gurwe. Ndia menya. Wanakorea leimirene nye joe. Kona ulirikane, nato ikaira hali ya mali ya stops ya mwodo weta kwa nyambane. Higo ya mafadhura. Dawe fadhura niyo kumenya nikimwe na Edi wa Agido. Na noe ya, miri ya la ya karibu sana, dino la ya kila karibu. Na, mwodo weto Bernard, nidena uka weka shoko ya Naba Keda, stories za Madrid. Yu nda kuja kufanya huko. Dio kato terete na inyo adu wa matato. One on one. Rive. Nigata mwenye mwishio ni mwenene. Deigo man Tash. Getao Michael. Ata mimi nimeigia. Oshine shia mwenye itokole ya kani dhaini. Nikuweta mwerekeri wakua. Mwenye nyomwe. Tuthi tukate retena aduwa matatu. Tumenye madhena. Mwenye mahi tukagironi aduwa matatu. Nigata. Nika tukabeli ya rutia. Mwodo bago gine na kore yumete. Tukabeli na rutia na Bakeda. Toshoke tuthi yeko. Noto thie buru, noto thie, yani manyaga inishi shio, matato ini, niya to minyadu ya matato na ole, maudu male magira gira. Lu, dona daika shekota shia dhira, niwega mono, negado mono, getao, Bernard, Miri, Mpore, Johnny, ani, yuove, akina maich, maina tomu tamu ina wapa crowd, na adoze ma comment. Nda shoki ya gado. No kigwane geke. Ogiga kinya mwisho. Edha modo. Wago shiadeto shiakunake. Na kia duwadhe. If it is not your pastor. Modo ni edha ganyina. Kana fafa. Ako tiyoguo. Oge edha modo leha kuhinake muno. Ako tiyoguo. Oge edha mutarani. Oge edha mutarani. Negedha. Dugadhi kuigera gero. Reure. Ndiyo na mwodo wetuo masimaina kiwa Mathare North. Next, man mwosako. Kegwere kedu kimwe. Neka yaka mwono mase wahuti hau. Mase, ni am the among the founders. Ni the among the founders waruti ya man mwosako. Hivyo ni vituwa miabere hirie. Bena yajira karibu sana hapa isiri kwa mat. Heka hile tukakora wako. Na todu nwa kemenya diame tu adhi nao, none together mudu tudhi nake,
nigetha tuwe historia ya mathiri rĩu rĩ nigwenda tuhoe nigetha twire ngai ni thank you ni ũndũ wa show kwagĩra na next time Monday we make sure ni ũkorwo wĩtĩte andũ erĩ atatũ tũgoka twatereta ũthiĩ Facebook twĩtagwo Nice TV mũciĩ wa gĩkeno YouTube noguo twĩtaga motungata marĩa megũkũ nĩ ngwĩrire nĩ maingĩ mũno makorwo nĩ mũndũ ta Masemaina nĩ eka outside catering na inside catering keki ũngĩenda njega no hagũkũ gwitwo nake na mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa thayũ so kĩndũ kĩrĩa nĩngũkwĩra nĩ gĩkĩmwe mwakinya mũico etagĩrĩra Ngai thiothe mũndũ wakwaria nake na kwarema biũ wĩhingĩre nyũmba ũkome ndwĩra ũcio gũgakĩatĩa no tũngana Jesu kĩhingo-inĩ na uma tũrĩ wa kugarũrũke reke tũhoe nĩgetha tũkorwo tũkiumagara mĩtambo-inĩ Ngai mwega nĩ twakũgoca nĩ twakwambararia we mũirwo nĩ tha tondũ nĩ twatereta nĩ wega mũno nĩ kiugo kiuga atĩrĩrĩ mũhare kĩhingo-inĩ nĩho mũtumia thayũ wake woneke na gĩkeno kĩrĩa gĩcokere rĩu nĩ ngũgũthaitha igũrũ rĩngĩ mwĩroreri wakwa angĩgakinya mũico tũmanaga nĩgetha ndakanakinya hatĩka-inĩ rĩu nginya mũthenya ũcio ũngĩ mĩtambo ĩno na mũciĩ ũyũ na tabarĩra iria ciothe cikũrũmĩra thutha ũyũ twacineana moko-inĩ maku o nginya hingo ĩngĩ tũiguo nĩwe na thayũ waku na no kũndeinĩ gwaku Ngai na rona Jesu tũona twaiga amen shalom shalom until next time Ngai mwerokũrathima na gwĩke wega asante sana kwa kũnjiangaria amen.